Itũũra-inĩ rĩa Rũbere Kĩnamba kaunti-inĩ ya Laikipia, aikari marũrũnganĩte mũgũnda-inĩ ũyũ wa mũthuri ũĩkaine ta Gathogo gwĩtĩka mbu kũrũmĩrĩra kũragwo gwake nĩ njogu. Marũrũ ma aikari aya makĩoneka mothiũ-inĩ mao gũkũ makĩng'ethanĩra na maabitha a borithi arĩa marekinyĩtie kuoya mwĩrĩ wa mũndũ mũrũme ũyũ makĩhinyĩrĩria no nginya njogu ĩno yũragwo. Munaona KWS hapa wamepewa authority ya kufuata hiyo ndovu waue. Kwa hivyo ciuma njogu ithatũ na cikumĩte mwena wa Wangwacĩ igĩũka na gũkũ andũ aingĩ matikũmenyaga kana nĩ iroka tondũ itikuonekete, no auma mũgũnda na uma na ngui. Rĩrĩa ngui irehire inegene nĩ tũigua njogu citiendete inegene, cigĩũka kũingatithia ngui nake akĩgeria kũra kuma mũgũnda nĩguo imũnyitire. Ndamba kũra ndathiĩ handũ karĩma igũrũ ndona ya mwambatia handũ karĩma-inĩ ũguo oka ĩmũhĩtũkĩte hĩndĩ ĩyo nĩ akũnyitwo rĩ nĩrĩo acokire aracoka na gũkũ ranji hanini nĩrĩo muonire harĩa ngwĩciria kwĩhithĩte yoka yamũtindĩkĩrĩria hau ona ndananire ndagĩka ta ithatũ ona sekondi ta ithatũ ũguo yacoka njogu yacoka yacoka. Nĩ thĩna aikari makoretwo makĩgerera no gwĩkĩrwo kwa rũgiri rwa thitima rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Laikipia nĩ kũnyihanyihĩtie ciĩko ici. Ta mwaka ũyũ kuma rĩrĩa twanjirie kũrĩma tũtikoretwo tũgĩthumbũrwo nĩ nyamũ. Nĩ tũkwaria na andũ arĩa ma installire fence nĩgetha magerie kũrora mwena ũrĩa hihi ingĩkorwo ituĩrĩire kana nĩ weakness ĩho ya waya nĩgetha maripĩe. Hamwe na njogu ĩno gũtuĩka nĩ ĩkũragwo, aikari aya nĩ marahoya famĩlĩ ya mũtigairĩ kuona kĩhoto gĩa gĩkuũ kĩa mwendwa wao. Familia ya hiyo mzee ifanyiwe haki kutoka kule juu kwa serikali, na Kenya nataka kusema siku ya leo ni kwamba sisi hatujui KWS hapa wanakujaga siku yenye kisa kubwa imetokea. Mwisho wa ũhoro aikari aya nĩ maragũagũire na maretĩkĩria maabitha a borithi kuoya mwĩrĩ wa mũtigairĩ na kũũtwara mocarĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.